Kanitha-inĩ wa PCEA Sigona gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, arutwo nĩ mahumbĩtwo thũmbĩ thutha wa kũrĩkia mathomo ma ũrutani wa ndini kana theology. Mũtungatĩri John Kagiri ũrĩa ũtwarithĩtie na mbere igongona rĩrĩ orĩtie arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ kũnyitanĩra na gũteithĩrĩria andũ matũũra-inĩ kumana na mathĩna ma mĩikarĩre ta ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia marĩa magũmĩire andũ aingĩ kumana na mathĩna matiganĩte. Gĩthomo kĩu marĩkia kũgĩa nakĩo nĩ mekũhota gũteithia thĩinĩ wa kanitha, thĩinĩ wa society, thĩinĩ wa matũũra marĩa maikaraga. Bũrũri witũ harĩa tũrĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno marathĩnia society, mĩciĩ itũ ĩna haro nyingĩ, andũ mena rũmena rũingĩ, ciana citũ nĩ irathĩnĩka mũno, kwĩna depression nyingĩ mũno wegĩte society-inĩ, athuri na atumia nĩ mararũa. Mwandĩki wa mohoro wa Inooro TV Ngigĩ wa Nyamu nĩ gatagatĩ ka arutwo arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ ya mathomo maya marĩa maheanĩtwo kũhĩtũkĩra University ya Presbyterian. Wambere nĩ kuga nĩ to accept challenge ĩyo ya mũtungatĩri ya kuga rĩu nĩ wĩra witũ tũthiĩ tũkahunjie ndũmĩrĩri matũũra-inĩ, na nĩ twamĩamũkĩra na nĩ twauga rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩhumbũra matũũra-inĩ nĩguo tũkorwo na mũtũũrĩre impactful, na Ngai arathime kanitha nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũcio. Arutwo 25 nĩo mahumbĩtwo thũmbĩ ya mathomo maya marĩa makoretwo magĩtambio kũhĩtũkĩra kanitha cia PCEA guothe bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Dan Chege.